Bidani. Bidani. Yes. Nyakuria Kamukavi. Kamukavi. Yes. Tiro ngora rwake gumo. Yes. Na nikudu kwe homa. Yes. Iyo. Ne makirege guthio kuria gwita mutuate wa Meru. Yes. Na magithiete ku mena ibatare mwe. Murio wao ri ne kuonete kiboko giake. Ready. Yes. Na niyo andu a Meru ri, there is an older adage that goes, ukioa Meru unapatiwa kwa garantia ya miaka 20. Ni 20 ama ni 30? Ni ilipanda? Ni kama 30. Usikuwa 30. Ukioa Meru hata wa leo baba wanakupatia garantia ya miaka 30. Bibi hata kukula kiswa na hata toroka. Na hata kusalia watoto mkijaliwa na Mungu na atakutengenezea mboma. Yes. Kwa ukirasia Meru, they give you a warranty. Waheo warranty. Na noku oko gutuma na mahoya. I know that all to warite moshe. Koria Tharaka nithi. Leo fita nine maragithiete ku. Meri ya guthieraga. Na makiheo warranty. Makiro sasa vinda ni tumefurahi sana baba. Vile mmekuya na mkachukua Ngirote. Ngirote ni mtoto amelelewa Ukristiano ndani kabisa. Kanisa sile za kitambo sasa hizi hapa. Kwamba hapa yake ndio alianzisha. Sasa vile mmeoa Ngirote na huyu kijana yako Salus. Sasa hao ni vizuri hiyo. Sasa huyu mmeweza kuyoyo ni mtu mweka. Huyu ni Kimathi. Hawa wote ni baba ya nani? Ya Mzana. Yule naye pale ni Mawera. Mawera na kedi ndogo. Salimia watu sana. Huyo ni Mawera. Ule naye ni Mudhuri. Salimia watu. Sasa wengine mtaenda mkiwajua pole pole nikiwataia wote mtakumbuka hata moja. Kila nataka mkumbuke mmepewa garantia miaka ngapi? 30. Ngapi? Siwasiki ngapi? 30. Ndio hiyo sasa kama kuna shida mtuletee baada ya miaka 30. Na sana hiyo shida itatoka pande yenu sie. Lena na umina na kwanyu. Yes. Na ne magezio ado fida ni ri. Ni atwikanirie wero tondu ti andu aige ku. Maguranite naja. Udugita ni uja waku kuruta ku. Yona ndo mara wa turatu aletu nginya kuria ni kobotora hituka. Na kundu kou ni kuraya ma. Ni kuraza na reke ngwire. Ndara seno muigu agatone turarugamirio hori. Nithi. Ni woire maitho. Benda ni ndatonia maundu mega. Turamba turarugama handu moi aruguririe. Turona wega mutamburuko wake. Walu wino. Na bururu ucio ni wa irio. Meru ni kwa irio. Yes. Riu ni maragite na riri. Turagituikania uguo turagithio bururi wa nginya mirame ingima. Turathie nginya kundu kuriku. Kundu kou na kou mbeca ni ihoranagia wega. Kugwece. Itwana tugine turacugirwo naguo. Yes. Ni marakite igogora ria ngatho Kamukavi. Ohoro wigio nduriku. Na tondu ikita ni mundu na muthoni beri. Finda ni ndao gita delegation ya thonia kia kuria kundu kuriku. Kuria mutuate. Yes. Oni ma no kirga gukaitara. Gukaitara uko athio kanitha macoke ngatho ni undu wa maogona mari. Ni undu wa maundu macio. Yes. Ha riu ni Kamukavi andu maragegire kidogo. Tondu magithoma kanitha wa ACCNS. ACCNS andu aria me murangeno yana ukia ndari. Ni mamiu. Ya rugongo ruru ni mamiu. Kuria gwitu no makoma to ACCNS. Tondu goko icani riri ACCNS. Na tiare. Yes. It's the African Christian Churches and Schools. Yes. Maitho ma ACCNS. Meru nacio ne jigi itha. Maiga itha. Andu akura ihu ne hinya muno macererwo. Andu ra maceragirwo ne agukuhi. Tondu mutuate na kuo ti haha. Kanitha we watha itha turi. Etigetie kuota marari mburoti Kamukavi. Vinda ni baba. Tumesapika tumewasili baba kwani amuyamuka. Na tumetoka Meru. Tumetoka Mutuate tulitoka katikati ya asubuhi ya usiku bwana. Haya wacha tutoke nani mtabugweka.
Haya, tukutane kanisa. Agithie ku andu mekuge nete koya please. Aria mekira delegation ya muto mugweka. Matugeithie na gikuao. Tumenye ngeithi cia kundu kuriku. Cia kundu kuu. Na nitwakena ni kwayo muthi ni mwatukania nyimbo. Nitwakena ni mwaina nginya rwimbo rwa kimiru. Ni wega ni mamenye twirutite mieri ina. Rore miru wao tiro hothu. Wagia mugeni. Muga kairi. Turaga ide katia. Mugeni. Muga. Mugeni weni wala mugeni. Na hizo tukauga muga. Aya kiuge mugeni. Muga. Muga kaeri. Ageni ne maingi hane matuekerie. Ni ala vedari ni ala kamu kapi. Ni ageru. Lugwa kinya mategari ndukwe kanitha riu kwa andu marehaga mothi wa kwiyendera kwa andu makirehaga mbeca vari maciaro mao ma mugunda kana mohiu wake wow riu aya ni marayukite na in cash and in kind yes do in kind siro haria mbere wazo kaigwa shamani ni ugutwenderia indo iriku indo ici marokite na tundu tuiganona cia mugunda iyo kuria Meru yes riu andu Simoni andu aba kuruta indo tu Uhuru bag no makabe igakoraga he karenge na tutunda twa thakame uguo akaya akauga toto ne twega muno na plasma na hemoglobin yod wado ria thom ni ngurirwo matunda macio na platelets hemoglobin plasma na kindu gitagwo bone marrow yes nginya white blood cells na red blood cells nesio ribonucleic nesio cietagwo DNA akaigua mundu agora guya kewe neo tu na mana ni kugemia nigetha hota kwendia matunda akahingura akaruta cuba ingi yake ici no ina iria yonoretio the original product nyamoneka uti no ina iria wa Maria ni ugucoka kugarurira cuba kenya bende mionure turembeko nigetha yona iguru iria riu ni rita na cuba ni ya heavy duty cuba eheria mandiko werora kiria giki githeini maria maragegirio ri riu mahingo inde cirehirwo ni family ya Mutomu gwika stocia mani abire ku consult haria mathabahu itondo rau ati atiri jetira wa ndeni wandu riu ri bakodira heje to ne thiangite ino ni mira andu a Mutomu gwika ni mokire na mira kuma mutu ati no tukumiendia ihoero ni kuria ndoria tonu riri ndutukwete ndutukona thina na iria rikitwo cuba cia njohi no nene ni mira barakwira atiriri to kwina mutungatiri wa kuu menake ni orio mwere akuhiriria orio mchungaji sasa tunauliza hii imekuja kimakosa ama ni kunaenda nje sasa sio unajua sasa ni gasi crop yetu hiyo hata sisi wasungaji huwa tunatafuna mpaka nyinyi hiyo sasa ikiletwa kwa nyumba ya bwana hiyo huwa tunauza na iko bei kali sana hiyo si ati kwetu inakuya hapa ndio ni vile mnaletanga mayani hiyo ni kazi crop kuu si mmeleta mayani hapa mkauza ya nini ti factory yenu sasa kwetu hiyo ndio kazi crop wewe tangaza nemo watu wala todo tulina ageni kundu ko nitogotangala kindu tari twatangala guku igiki ni kigeni
Ningũrĩrua excuse me Mawĩra. Umesema hii ndio inaitwa namna gani? Nĩngũrĩrwo Kangeta. Andũ akamuka bibaraba maramaka. Kangeta nĩngũrĩrwo. Nĩnjũĩ nĩ mwamba kũmaka kidogo. No athonia aya itu mũgĩthima macani. Mathima mĩrĩwe no. Na nĩtwarĩkania na mũtungatĩri wao indo icio nĩirutagwo ta matega. Ndikĩũĩ mũndũ ũmĩhũthagĩra gũkũ no ngamũhũthagĩra na hitho. No nĩnjũĩ ingiumĩrio mburoti no gũtharanwo. Niĩ ndĩmĩonaga o ĩika-inĩ. Andũ mondũrĩtie. Ona ndiĩ ndamĩona ĩhana ũũ. Nĩ ndona ĩhana ini. Sasa leta nigusie. Leta unaonekana wewe unaelewa sana. Aya sasa hii tunauza suruba. Aya ni unyitagwo. Nika suruba. Aya kila suruba tunauza 100. Aya gawia kila mtu suruba. Ukipatia mtu suruba unamuitisha 100. Si duvenegero. Ameta si due. Si duvenegero yo ni kuata ni. Nimekolitoherwo. Kufusagisa na kuja kinyume. Udhioni ruhoro. Yugeire staro fara gwathiri. Nene oyo na ngiri. Arauga ikue. Yes. Arakimya yothe. Arakiwa rĩwe gatia. Ndia kugura. Yake nini horo rĩu. Ani ndio horo cio. Ningĩ ndarĩ mũndũ aretigira. Ndarĩ mũndũ aretigira. Nĩ arerire. Na akĩmĩgũra athi harĩa mbere kũmĩora rĩu atĩrĩ. Mĩtungatĩri kĩndũ tũkũri na gũkũ nĩ ũhinga. Tondũ nĩ njũĩ ngĩkinya kĩhingo-inĩ amĩhũthĩri. Mĩũkoma nũmĩrĩire. Na niĩ ngũmĩhe mbũri. Nĩgetha mũtigane ũhinga ũcio. Andũ aya mauga kwao nĩ twaragwo ihoero. Angĩkorwo nĩ mĩtĩrĩkĩrĩku na kwao rĩ, ndigũkĩona mũhĩnga gũkũ. Ngwĩciona gũkũ kĩrĩa gwĩkaga nĩ kũrĩera ĩrĩa gũtarĩ kĩharĩro. Tona mĩthondekiri ya mĩrĩmi matinoka makĩrĩa nĩ marĩ mahinda make ma kũmĩrĩa. Nĩ ũndũ ũcio gũkĩrĩa ĩrĩa ngũhota. Agora nĩ araingatwo kanitha ingatwo. Na njiguaga mũndũ amĩrĩa nĩ akĩithagia. Ona ndiĩ ndamenya Kameme TV marehaga kĩthaa 9 cia ũtukũ. Ngũkerorera. Nĩ mekũgega. That's a new one. But in Meru they take. Kũrĩa nĩ kawaida. Na mateka rĩu ĩrĩa rĩu alele kariako. Yes. The grade 1. Meri na ki. Na mũrũri. There are called 3 words in the band. 3 leaves in a band. Yes. Nĩ twaragwo ihoyo. Aure hey adiriri. Tũrĩthio gwa tũrĩa mĩgũka. Ĩno nĩ mĩrawe ti mĩgũka. Ona na kũrĩa mĩgũka yuma nĩ twaragwo. Yeri. Akĩrĩmo magetha mao. Nĩmo magetha mao ma mũgũnda. No na kwa mũtungatĩri ũkoraga na eka 5. Yes. Kĩu nĩkĩo gĩtega uchumi. Ĩra kenda na 44. Pinda ni baba. Jumatatu nginya gatano. Kwega.